kwamba gucokia ngatho njĩtagwo Sovinga wa Bibiana na ndĩ coordinator wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa Kiambu. Twĩna atongoria aitũ othe a Kiambu, twĩna namba 4 kuma he Gachagua ona Mwathi, na tũrenda kwaria maũndũ marĩa matũrakarĩtie makoniĩ Kiambu. Ndĩrenda kwarĩria mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a. Ngwĩre Alice Ng'ang'a, siasa yaku nĩ ĩkoretwo na hau mbere ĩkĩrĩ njega, no rĩu kabara karĩa wagera nĩ kabara koru mũno, nĩ kabara ka mbara yaku na Ngai, na mbara ya mũteti na Ngai ĩthiragĩra handũ horu mũno. Mũndũ wothe ũrahucikire na kũnyita ciana iria ina thĩna ũmũhe 500 ekĩre gĩtambaya gĩa kanitha, mũndũ ũcio nĩ mũrume, na mwaga kwĩrira mũtingĩthi kũnene, hamwezi enda mbali. Ndenda kũria Alice atĩ ũrarũgamire ũraiga atĩ twendie Safaricom, ũrarũgama ũraiga twendie Safaricom, twendie pipeline mbere ya mũthamaki, atĩ ũrarũgamire tacokera nyamũ ĩyo, atĩ Alice ũroigire atĩa? Haiya, ũrĩa wothe mũndũ wakaiga kĩrĩa gĩothe akĩenda kĩendio gitũ Gĩkũyũ-inĩ no kwendio kendia na kĩa bũrũri, atĩ twendie indo icio tũgayane mbeca na twake mabarabara, atĩ na ũrĩa kwĩrwo twendie Safaricom, twendie pipeline, twendie airport, twendie iganda, twendie kwa macani, twendie kwa kahũa. Oi, kaĩ bũrũri ũyũ ũgatũma twendio ta ngombo Alice, na mũikarĩte hau thĩ mũkĩgathĩrĩria na mũtiraiga Mumias ciendio, mũtiraiga kĩganda kĩa cukari kĩa Mumias kĩendio, no karũgama Gatũndũ ya Mũthee Kenyatta ũrĩa wĩ mbĩrĩra-inĩ roho wake gũthikagĩrĩrio kiuga indo ciendio. No nyende ũcokerere andũ aya hau, ta macokerere ũiguo ũrĩa mũtumia aroiga, atĩ mũtumia aroiga atĩ twendie indo, ta cokera hau. No nginya wĩcirie kana ũraria ũhoro waku, kana mwĩrĩ waku nĩ mwega, kana kwĩna kĩndũ kĩragũthũkĩra. We mwana witũ wa kuma tene, no rĩu ndiramenya nĩkĩ kĩmũnyitĩte inyuĩ, nĩ ũratũhĩtĩirie mũno nĩ kuga indo ciendio. Number 2, andũ a kũndũ kũrĩa matũraga magũthuraga, mũronire no gĩtambaya kĩa ciringi 1000 mũracabithia itambaya ndathime, mũroha anake na airĩtu, mũroha andũ arĩa mena mĩbuko mĩbuto mĩrengange maru na mindira cia matũ na cia rũrĩmĩ na mũkonyo, mũroka mũronia atumia akũrũ a kanitha wa Gatũndũ atĩ kanitha wa Independent no mekĩre mindira kũndũ guothe, na hang'iria cia kuma Rũraya mũke mũcabithie kanitha wa mũthuri. Mwamenya ũrĩa tũhete gĩtĩo Bishop Mũthuri, ndũnatũkenia ona hanini. Njoke njĩre anake aitũ megwĩtwo Kororia, njĩre Kororia na njĩre Kawanjikũ tondũ mwarĩ hau, ndĩmwĩre mũthi mũthome ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 4, Atirĩrĩri bũrũri 4, mũigua mũtumia wetagwo Jaeli wa Henry ũrĩa ekire, ana mũtumia ũcio wetagwo Jaeli oragithirie mũndũ warĩ ngumo mũno na wathiĩte wega mũno wetagwo Cicera, na amũragire na iria imata, akĩmũhe iria imata Mara na Mũrengeti, akĩmũhenereria agĩkua, akĩmũhenereria ũndũ na akĩmũraga na gĩthukĩ. No nginya inyuĩ anake aya tondũ mũrĩ anake maroneka no mathiĩ, mwaima atumia thutha kubu, mũthiĩi mũthome ibuku rĩu mũigue thĩna ũrĩa wonirwo nĩ mũndũ wetagwo mũthamaki wetagwo Cicera, kana komanda wahũrithanagia mbara wetagwo Cicera. Niĩ nĩ ngũmũhoya mũmenyerere mũno hau mũgerete. Gĩthurano gĩatigia wiki 60 tu tũthiĩ tũgathurane, na gũtirĩ nganja nĩ mũkainũka inyuĩ. You people will go, no mwĩyũrie mũkainũka kũ, mũkagera kũ, na tarĩu wekũrũrio thoma kanitha wa Independent wa Bishop Mũthuri, ũgathiĩ gũthomaga kũ? Hĩndĩ ĩyo ciana icio ciokete ũguo na atumia arĩa akũrũ a kanitha wa Karuri mena thutha tondũ matiakĩrũgarũgaga rĩ.